Nyumba ya motungata ma uthuthuria wa tiri na urimi kaunti ya Naikuru ni imwe wa iria ciagwatirwo ni andu kiumbe na gucungiriria kuhotoma kwa motungata kuri aria mamethaga kuo, no uhoro wa gikeno ni ati ni irikitie gucoka moko-ini ma muingi. Shukuru wa muthingi wa Muslim na eka 11 cia mugunda o kaunti-ini ino ni irikitie gucokorokio kuri aria matunyirwo ni turia nime thutha wa ruhonge rwa kuhitana na ungumania EACC gukinyira. The process and documentation had been done to favor certain individual, and EACC came in form of disruption because part of our strategy is to do what we call disruptive activities. Indo icio icoketio keheri-ini kaigoti undu uria murugamiriri munene wa ruhonge ruru Tony Mbarak oigite ndikoretwo ithafari huthu na aruta mukana kuri aria meoire migunda ya matura maria reria Naivasha iragira kuhitukira title cia Google. I want to propose that we go in to take away the property that is taken. We jail the people who are involved for life. I wouldn't go for death because death sentence I leave it to God. But for us, please, let's cooperate and punish properly those people. We noted that sometimes it takes too long when the damage has been done. So we prefer going on disruption to avoid long court systems and long court procedures and sometimes technicalities which could favor somebody. So we managed to do this activity on time through our Nakuru office. EACC ni imwe wa honge iria icũthĩrĩirio maithani a Kenya harĩ kũhĩtana na ungumania bũrũri-inĩ. Rũhonge rũrũ rũkĩranĩra nĩ rwĩhĩtĩte kũng'ethanĩra na ungumania gũtigĩrĩra rũciaro rwa rũciũ nĩ rwakũra bũrũri mũgitĩre. We believe that corruption is the only way that can enrich you very fast. I can tell you our children are in trouble no matter what degree they do, because I hear people say, oh, they are poverty related degrees that will not give you employment. Today, even engineers don't have jobs in this country. Indo ici icoketio thutha wa gukinyirwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, riu Akenya magithingatwo kwaga guoya na kũhũra riboti cia ungumania rũhonge-inĩ rũrũ kuona nĩ rũtambũrũkĩtie wabici cia ruo matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.